Matogoretio ni murugamiriri munene wa mathomo thukuru-ini wa guthomithia kothi cia moko wa Kabete National Polytechnic Morris Nyakarengo anyitite miaya mateterithitie ati kothi cia moko nicio muhiko wa mbeu njithi amuthoko-ini ya mawira mundu uhimbiirie kothi ici niwe ukoretwo akigunika. Kuratuika oho kuri na mweke wa arutwo aria marikia guthomera kothi tiganite kuhota kwiyandika o ene na macungiririo guturira aruna ao mawira riri wagi wa mawira bururi-ini wihireire. Previously we used to go theoretical, but right now we do hands-on experience. So we have a curriculum which is modularized, where you have to come and we train you practically for 3 months. Then you exit to the Kenyan market, then you make yourself happy and also you make yourself self-employed. So it's not like previously where we had that you go for 3 years, then from there now you cannot operate anything. Thiĩ wĩke ũrĩa ũbundithĩtio ĩkawĩrutĩire na ngoro ĩmwe tondũ wathiĩ harĩa nja ũkũrorwo kĩrĩa ũreka na tondũ nĩ ũgĩkĩte na cukuru ya Kabete nĩ ĩratũteithia nginya kuona attachment kuona internship. Munini wake muthikabu munene wa kanitha wa JCM Benson Gathogo akihinyiriria bata wa aciari gwitikiria ciana ciao kuyukia mieke ya kothi ici na makiria gutiganiria meciria ma kothi cia moko gukorwo iri cia andu a gikiro gia thi. Guciarwo-ini kwa mwana uhoti uria ungi mwana ucio enaguo thiini wake ni kuri ciana cio ikuina kuhura gita na maundu maya mothe ri ni matumaga mwana erugamire tondu kuri aini makite makorofa kuri andu a gucora merugamirire muturire-ini nigetha tuhote encourage githomo gia CB na githomo kiu nikio kirahotithia ciana ici ona imwe kuingira thiini wa colleges ta ici cia polytechnic na technical courses makahota gwika githomo gia TVET kiria giteithĩtie aciari aingĩ. Ihindini o riu Franco Wahome uria ni murutwo wa civil engineering thukuru-ini uyu nikitiritana kuri arutwo othe aria marathomera kothi cia moko gucirutithia wira amu mieke ni kiondo rita. Tweherie meciria maria tuonaga fundi tari muthini, plumber tari muthini, mundu wa gutura thitima tari muthini, twiciririe na mwiciririe munene wa uria mwana ucio angihota kwirugamirira muturire-ini wake wothe nginya agakura na ugi uria egwikirwo ni githomo gia CBE na courses cia TVET. Handũ-ini ha Kameme TV jitagwo Wambui wa Icũgũ.